arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai tugeithanie oguo. Mwathani anenehe rucini rwa umuthi. Geithia jirani yaku mwire karibu service ino ya muthenya umuthi. Karibu. Studio twihorebo Ngai wakwa ningenaga muno. nake ni agatuika muthamaki witu agetagwo muheani kirira wa kugegania mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe wa mende na muthamaki wa thayo. Uthamaki wake ugathiaga ukiene haga na ugakoragwo na thayo utari muthia
agathamaka ta muthamaki Daudi akihuthagira oma na kihoto kuma riu nginya tene ona tene. Mwathani nitwagucokeria ngatho, nitwagutia rucini rwa umuthi, nitwakugatha ni tondu Ngai wi Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe. Rucini rwa umuthi twathengerera giti-ini giaku kia unene Mwathani, toka nyumba ino itanitio na ritwa riaku, na nigetha Mwathani utuike wa kwaria na ithui. Nituracokia ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi tutari twawona Ngai watuhe oro uguo tuhu muthamaki wa kigongona. Na nikio Jehova niturahoya rucini rwa umuthi uhariririe ngoro citu, na nigetha Mwathani aria arwaru matuike a kuhona, aria moka mena mathina tofauti Mwathani matuike gucemanio nawe muthamaki mwega. Twakihotha moko-ini maku Ngai, na nigetha utuike wa gutwarana na ithuĩ maundu mothe tungika giikaro-ini giki. Reke mothe tumeke ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Nitwakugoca na nitwakunenehia, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Praise and worship. Amen. Tupigie Bwana makofi. Tuge tukajikaraga thĩinĩ thũmbĩ ya kwanjerũ ĩna riri mwerũ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ
Asante Bwana. Asante Mungu. Nataka tuwe pamoja. Nataka tuende na taratibu, na wale wamesimama, nafikiri watu wako na nguvu. Wapendwa, kule hede andu mabaterie kuhoya mamwitikitie kuna gutire mundu taina inya. For the 5 minutes that we are going to pray, ndirahoya tu oe Ngai ugoci witikire kurugama na maguru maku. Ndenda tuhoe maundu matatu tukwanjiriria na kwira Ngai ni wega. Ti undu wa uria gwikirite, because God is God. Na warikia kwira Ngai ni wega, tucoke twere. Then we shall have a small chorus niguo tuigire kuwera bururi witu. Tondu ndiramenya mundu ena kiriro nyuma aria church school na ciana cia njira cia ndirikania. Tulikuwa na teacher Immaculate na teacher wa Muthomi ati ya kwamba Monday awaendi shule tuwaombee. Ndaririkanio riria moderator wa 22nd nafikiri hivyo okire kwamura kigongona giki mande kwathomire haha akiuga riria gugakorwo na haro na kou na andu moke thiini wa kigongona giki Ngai mutura muoyo makuririra ukamaririkana. Praise the name of the Lord. Tuende mbele za Bwana, ambia Mungu ni asante. Jehova wewe ni Mungu. Arabu ingie kwa kutubu dakika 2 ndio tuende hiyo basi ingine.
Bwana. Asante Baba. We thank you.
Twira toine na tuge thakame itũ ndĩgatuĩka ya gũitangwo. Twauga atĩrĩ ciana citũ itigũkua, athuri aitũ matigũkua, indo citũ itigũthũkangio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, destiny ya ciana citũ twoiga nĩ igũthoma, nĩ igũthoma, tondũ Mwathani we wĩ Ngai no geragĩra nduma-inĩ nĩguo ũrehe ũtheri. Thĩinĩ wa nduma ĩno tũrĩ, Mwathani nĩ ũkũrehe ũtheri, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mwĩtĩo ũrĩa andũ menaguo, atongoria aitũ menaguo, twaũcuca wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. The blindness ĩrĩa ĩna atongoria aitũ, Mwathani, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire, twaoywo mahingũre maitho mao na mone ũrĩa andũ marathĩnĩka, ũrĩa andũ marararĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai, no tũrĩũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega, gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa thayũ, nĩ tondũ andũ nĩ mararuta mabiacara mao, nĩ tondũ andũ no mathiĩ kũndũ guothe bũrũri ũyũ matarorio nĩ mũndũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Baba, nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai. County na kuria guothe kuretwa hotspot, twanjĩrĩrie na Jakaranda ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ, na Soweto, Mathare, Mwathani, kĩbĩra mũthamaki mwega kũrĩa Kawangware, ona Outer Road, na kũrĩa guothe ũrĩa mũrua makĩte atĩ nĩkuo egũtorania. Twaria thayũ waku, twaria wega waku, twaria ũtugi waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nayo mĩrango yothe ĩhingũrĩtwo, the northern corridor, the southern corridor, eastern corridor, western corridor, ciothe cia mũciĩ wa Nairobi, rĩu nĩ twaigithia ciothe na thakame ya Jesũ Kristo. Twetia araika aku marindĩre Nairobi na andũ othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Barabara-inĩ citũ ciothe twaria thakame ya Jesũ Kristo, twaria thayũ Mwathani, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩguo twaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We thank you, Father, we worship you. Andũ aitũ makiumagara rũciũ mande, twamaitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. We declare matigatuĩka ha kũnyitwo nĩ stray bullets, megũtuĩka ha kũnyitwo nĩ accident. Twamaitha Mwathani, ciana citũ iria igathiĩ cukuru, arĩa magathiĩ mawĩra, othe twamaitha Mwathani. Anybody that is called na kanitha ũyũ wa Sociani, twoiga mũndũ ndegũkua, kana mũndũ wĩtanĩtwo nake na indo ciake ti cia gũthũkangio, twaciĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rwa Jesũ Kristo rũrĩa rũtangĩthario nĩ mũndũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we glorify you. Igogona rĩa ũmũthĩ
turamenya nä rä a gå gå cokeria ngatho twarä iga moko-inä maku maundu mothe tugwika mwathani twoya marotwika magukugocithia ona tukirehe indo citu ona tugikuinira mwathani ona makiria mutungatiri witu agioka kuheana uge waku mwathani twahoyo muhe revelation njeru muingurie maitho mwathani hari ore orenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakinya muthia mwathani ona wiki ino imbere itu ya mweri wa kana na niyo ya Easter andu magithie kumagara andu magisherekea mwathani twamaitha wega-ini waku na twacemania ringi Jehova no tugakwira ni wega twaririkana gwaturanio kwa presbytery no ya Nairobi East Jehova tugithie kuheo presbytery igiri Nairobi South na New Nairobi East Jehova kiumia kiroka Sunday on 9th twahoya mwathani presence yaku ndikanage kurega gutwara na mwena ithui twahoya presence yaku nginya kuri leaders aria mathuritwo itwarane amwe nao na parishes ciothe iria igukoro thiini wa these parishes thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia na ni twakwambararia ithe witu ri iguru Tuwapigie makofi. Rwimbo muini wa rwimbo-ini ria kiuga atiriri bururi o wothe andu aguo magimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia ciore ongi uru mwathani akumio turenda kuga no weapon fashioned against our nation will prosper thiini wa ritwa ria Jesu. Praise and worship na Elder Jwe thengio muno ni mwatutwara wega ihinda-ini riri ni ria presentation na tukwambiririo ni JPLC karibu. Mwathani Jesu agocwo. Bwana asifiwe. Kwi mathina na gutari ritwa ria Jesu no tukugoca tondu niwe Ngai na niwe wathaga mahinda. Umuthi ndokira ngoro inditu kidogo ni njui muhoithia ni aria maundu maingi na mahutia muno maundu maria ndirenda kwaria uhoro wamo no muthi studio ni ngwenda tutwarane muno nigetha tuhote kwaririria maundu maria matukorete bururi-ini witu. Mieri ta 7 mihituku ni twathire githurano na tugithura thirikari no itanoka hau ha mieri 7 aria akuru enough ni tukuririkana in the year 2007 ni gwekirwo ithurano twa icio turekire na ciekwo gukigia na mundu aregire gucindwo akiuga ndanahotwo na twa thiini wa dispensation ya gatiba ya nguru yathaga bururi kuma independence. Among maundu maria mekirwo magwetha kihonia ni kuga tugie na gatiba ingi njeru, gatiba iria kugeria kuorota mathina maria macaititwo ni andu acio na ni mukuririkana ngarari icio ni ciacungiriirie hathara nene muno na ikuo nyingi ciegeragirio ni ciakinyite 6,000 no andu maugaga kwari ni mari 1,300 tugithie neo na muoyo wothe ni
mbere ya Ngai na mbere itu. Subsequently, gatiba ĩno njerũ ĩkĩandĩkwo, gũkĩoneka nĩ wega gũthondekwo remedy ya maũndũ macio, na nĩkĩo gwathondekirwo igoti rĩtatũraga tene. The judicial hierarchy before then yakinyaga the Court of Appeal. No gũkĩoneka nĩ gũgũthondekwo igoti rĩngĩ rĩtagwo the Supreme Court of Kenya. Nĩgetha rĩrĩa we waga kũiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano tondũ ma participate nĩ Kenyans ciothe, nĩ ũkũheo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ redress, atĩ no ũthiĩ kũu na wĩyarĩrĩrie na kĩhoto gĩaku kĩrorwo kana kĩho kana gĩtirĩ ho. Ngwenda kuga maandamano maya mekuo, they are anchored in the Constitution. Ũngĩthoma gatiba itũ article 37 na nĩ kamũhario kanini na nĩ ngũmũthomera ũrĩa yugĩte verbatim, yugaga every person has a right to peaceably, no kaendaini kiugo peaceably to ni peace, and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. Ũguo nĩguo watho ugĩte. No rĩu ũguo ũguo rĩ, nĩguo icokaga gwakĩandĩkwo iria twĩtaga acts of parliament cia kũgeria kũ operationalize provision iyo ya gatiba. Mũndũ ũcio aheo rũtha rwa kũ demonstrate, no nginya onanie kĩhoto gĩake nĩ infringed. Na hau ndauma thutha rĩ, ndoiga nĩ twekire ithurano. Everybody here. Na nĩ ngũririkana JPRC were very active and focal. Tukirana rekei tuige thayo, rekei turingĩrĩria arata itũ arĩa tũriganĩtie nao tuige thayo, tondũ bũrũri witũ no ũmwe. Na tutirĩ na bũrũri ũngĩ wa gũthiĩ. Matukũ mathiangĩte ta wiki ta ithatũ nĩ gũkoretwo na ngucanio thĩinĩ wa ũteti, na ndiratetera thirikari na ndirenda gũtetera opposition. Gũgatuĩka andũ mehocetie thĩinĩ wa cost of living, gũgatuĩka nĩkĩo tũrathiĩ maandamano. Arĩa angĩ makoiga to cost of living, kũrĩ gĩthurano gĩekirwo na nĩ marenda saba cihingũrwo. Thĩinĩ wa constitution itũ kaũndũ kau karĩ karore. Na tondũ nĩ athire igoti-inĩ ũrĩa wahĩtĩirio na gũgĩtuĩka nĩ ahotwo legitimately na agĩrepresentwo na agĩtĩkĩra rĩ, that matter is out of the table. Kũringana na ũrĩa woni wakwa na woni wa andũ aingĩ ũtariĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũratuĩka no nginya tũikare twaranĩrie. That would be the best route to go. Tondũ nĩ kuonania tati maũndũ ũrĩa tũregeretie kwĩgita tũtiĩgitĩte well enough. Na nĩ njũĩ ithuothe we belong to either side of the divide. No ithuĩ ta kanitha kana ta JPRC, na nĩ ndĩrenda kwanka argument yakwa mũno harĩ thĩinĩ wa pressa ĩrarĩ ho na moderator wa General Assembly mũthenya wa Wednesday. Akiuga bũrũri ũyũ to wa ateti aiki. This country belongs to the common wajiko as it belongs to the president and the leader of opposition. Ũguo rĩ, angĩkorwo nĩ ũndũ wa kũgeria kuga gĩthurano nĩ kĩairwo kana gĩtiairwo nĩ ngũremwo nĩ kuma harĩa ngomaga thiĩ harĩa thũkũmaga mũgate wa o mũthenya rĩ, ngwĩciria kwaranĩria no gũtũteithie. Studio ũngĩenda gũtuonia graphics cia ũrĩa gũthiĩte no tũkene, tondũ gũcinĩtwo gũgacinwo nyũmba cia Ngai. Elder Joe nĩ atwĩra atĩ among institution iria njine nĩ kanitha witũ wa Emmanuel, St. Emmanuel Kĩbĩra. Kanitha ũcio wĩ hau screen-inĩ, wĩna college, wĩna kindergarten na wĩna nyũmba ya ihoero, na nĩ wa P.C.E.A. O kũu thĩinĩ wa Kĩbĩra kwĩ mũthigiti ũracinirwo. Ũguo hena demon ya kũgeria kũignite even interreligious conflict kana gũkanĩrĩra kwarahũra njũkĩrĩra cia kĩndini. Kũu nakuo nĩ kũndũ gwĩtagwo Northlands. Northlands nĩ kwa mũthuri ũritaĩte ũrarĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩ ũkuona nyanake arĩa tũikaraga mwena ũyũ wa Ruai twatũnganaga na kibikibi nyingĩ mũno ikuĩte mbũri kĩrehe na gũkũ Kayore na kũrĩa kũngĩ, na nĩ tuonire images icio ona imwe nĩ ciakuire. Fast forward, kũndũ kũrĩa kũngĩ
kuratuhutirie na gutukuhiriirie muno ni haha B center. Ugakora mundu kuigete biashara yake ona matundora ndimayo kihituka hau itunguru, honestly ukarigwo akorwo gikitikini hure. Tell me what is. Todo ni urakora matunda macio mundu oragaga ta 10 kana 12 melo no amegwithia thi no gukue kuaga in the name of having the servers open. Ladies and gentlemen, riu ti kwega. And here it is not, we are not at a point whereby we want to talk about the merit or lack of it, of the demonstrations that are here. We need to look for auxiliary measures. Maundu maria mangi tuteithia tiga maria provided. Wa mbere kwaraniria is the first thing. Andu ni mehurite githuri muno ginya atongoria itu na aria mama supportaga makiuga gutiri kwaraniria gukwaranirio. No nie nawe ta mundu wa kawaida ndirenda thayo. Agikorwo mwana ndangiuma mucii athie thukuru tondu ndoi agutungana na borithi kana agutungana na demonstrator ri, because either of them mwana ucio ti safe. Tondu wa inhale tear gas, it is having some healthy effect. Mwana ucio ningi atungana na demonstrators ni makumuhura kana mamuham. Korea ni Githumo, that is the epicenter of the opposition where our leader is highly supported. They are vandalizing businesses. These are our journalists. They are being killed or hurt right, left, and center. There is a police officer who has been captured. Akigeria goikia that gentleman. Arahuriria tear gas canister gari-ini. Is he querying unrest or he is in a murderous rage? Nikwenda arenda kuraga mundu. The spirit that is at work is evil. And because we are an assembly of worshippers and prayer warriors, I want to petition us. Let us pray for this country as we have prayed today. Let us also caution our children not to join those demonstrations. Let us also be alive to the fact that in a moment, sometimes it's good to stay at home. Get as much information as possible. Getiliha. Juge oria douga ni kware na presa ya kanitha witu. Lekei to encourage ona aria turaigua tatwa supportaga thirikari ino ikuo na niguo legitimately it was elected, it was declared as good, the elections were observed, the observers gave it a clean bill of health, but again this country belongs to those who lost and those who won. So it is only fair that we sit down and dialogue. Bwana asifiwe. Muthuri na mutumia mangihitania kuri stakeholders metagwo ciana. They were not part of the conflict, but they are hurt when the conflict completely ensues, when it grows out of hand. Kure aciari na kure even the friends that belong to that family or that couple. So modo moge nawe na uge wa Ngai lekei to support na to encourage that there be dialogue. In the meantime, tomorrow there will be demonstrations as they are saying. We pray, as Elder Joy has prayed, that God will have intervened in between for the remaining 18 hours, that those people are going to see reason and sobriety that this country is burning. Every day we are losing 3 billion. International flights are being cancelled. Hotel bookings are being cancelled. Schools are not properly attended. Businesses are not opening. I don't know what else will happen. If it escalates, you will see even the church attendance is not going to be possible. Rekei tuhoere fururi witu na Ngai atutongorie. Ithuĩ twĩ JPRC no tũraranĩria na nĩtũra encourage na nĩtũrauga ithuĩ we are the peacemakers toria kĩrĩkanĩro kiugĩte thĩinĩ wa Matthew 5. Blessed are the peacemakers, for they will be called the sons of God. Ngai amũrathime na atũteithie tũkĩhoera bũrũri witũ. Thank you. Thank you, Mr. Waigwa. Ngai akũrathime nĩ information hiyo. Ngai nĩ egũtũteithia. Twina mena P.C.E.A aria matujoinire of late
mena rwimbo. P.C.E.A wakuje. P.C.E.A aria maraingirire jama nĩ moke matongoretio nĩ wa werũ hau chege arĩ hau nĩ aingĩ good number na maybe you are interested to join P.C.E.A no ukio to join tuli hamwe. Gotire na morata ta Jesu gotire ona umwe ungeonia melimo ya ngoro gotire ona umwe Yesu ndio emathina maitho yale tutongoragia gotire na Thank you. Nĩ wega acio nĩ P.C.E.A junior arĩa maraingĩrire na nĩ active mandĩtwaĩ nao ona rũciũ twĩna mahoya no nĩtũgakĩrora situation mũndũ akĩrore ũrĩa gũgaikara nĩtũkaga na tũkahoya nao na ũngĩenda gũtũ join tũtungate nĩ gũtungata wĩra wa Ngai mahinda nĩ maritũ nĩkĩ itumire tũrute wĩra wa Ngai. God bless you. Amen amen. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ nĩ matũinĩra wega tuona wĩra mwega mararuta nĩ ihinda rĩa evangelism
Fungo igere haraka haraka evangelism. Tiaredi harakisha. Bwana Yesu asifiwe. Evangelism wothe ukai haha nigetha twerie kuthara mathaa mwathani agocwo. Ritwa riakwa njitagwo Radio wa Njiro wa Mwangi na ni honokete hwaini rucini rwega ndiathi na mbere na kuraha Ngai ni tondu ni ekite na ni athiite na mbere na gwika. Bwana Yesu asifiwe. Ndarugama haha twita gikundi kia evangelism tukimumenyithia ati ni turi na kesha mweri 14 bururi witu urabatara mahoya. Bururi witu turirugama wega iguru ria mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Ona muhoithia ora wahoithia ni uga wega ati ithue twi thiini wa Ngai na ithue tukoragwo na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Gukora uri ho muthenya wa umuthi ni kiama, gukora uri ho muthenya wa rucio ni kiama, kumbagara rucio na gucoka ni kiama. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tucemanie mweri 14 kesha nene muno tuhaririirie thiini wa kanitha uyu witu wa P.C.E.A. Bwana Yesu asifiwe. tugakorwo na muciĩ na wa muciĩ wa Kenyari koguo andu makehariria moke ni ihinda ria kwaya.
Asanteni sana wanakwaya niguo tuinira wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ our reverend. Ciana ciũke na nigetha cihoerwo. Watoto wakuje. Mwathani we Ngai wa hĩndĩ ciothe maũndũ-inĩ mothe tũhete kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ na ũgatũmenyerera ona ũgatũikaria. Tũtirĩ ho nĩ ũndũ wa itũmi iria imwe na witũ no nĩ ũndũ wa ciaku igũrũ ritũ, ũgatũhe gĩkeno, ũgatũhe mweke ona wa gũtũũra. Ũmonogo ciro gũcokerera na ithuĩ twĩgwatagĩre kĩrathimo mahinda mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa aciari aya Mwathani wamarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha macokie ngatho na mauge nĩguo matugĩte nĩ ũndũ ciana ici nĩ kĩrathimo. Twamaneana moko-inĩ maku Mwathani macio metha nĩ ũndũ ciana ici nĩ ũcioyo nĩ itanaciarwo na rĩu iho, tũgacokia ngatho nĩ tondũ waku. Gĩthiĩ ũkĩmakũragia nĩgetha mathi magĩkũraga makĩnenehaga makĩũhĩgaga, ningĩ makĩgĩaga na ngwatanĩro njega na aciari yao ona bũrũri na magĩtuĩkaga ndungata ciaku maũndũ-inĩ matiganĩte. Aya twaria ũhotani waku igũrũ rĩao nĩgetha ũmagiranie na maũndũ marĩa mangĩgiria makinyĩre iroto ciao, mĩrimũ, mathĩna ma ciana, maũndũ macio mothe mahe wathĩki ũrĩa wagĩrĩire, magĩkũra harĩ aciari yao na magĩkũra harĩ arutani yao ona magĩkũra harĩ bũrũri Mwathani. Aya twametia kĩrathimo gĩaku na nĩgetha me nyũmba-inĩ ĩno makonaga wega waku tondũ we wakũrire na ũgĩtuĩka ndungata na ũkĩhonokia thĩ ĩno kũrĩ ũkombo wa mehia. Onao Mwathani tondũ nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩao kĩega gĩa gũkũra nĩgetha onao mathi magĩcontributaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na makĩria kũrehe maũndũ marĩa mangĩtũma rĩtwa rĩaku rĩamũrwo na rĩngĩ rĩgocagwo. Aciari a Mwathani twamaneana moko-inĩ maku tondũ nĩ ũmoĩ na nĩ ũramaigua kĩrĩro kĩao kũrĩ ciana ciao na ũrĩa mangĩkũhoya mahe ũhoti wa kũrera ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmahe indo, ũmahe mĩeke, ũmahe ũgĩ na ũmenyo nĩgetha rĩrĩa ciana ici gũkũra moko-inĩ mao makũre makĩrutagwo maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩtũma makinyanĩre. Kĩmeka wega nĩ twagũthaitha kĩrĩa mangĩaga ũkamatuga nakĩo ona ũrĩa mangĩenda gwĩka ũkamahotithia. Ici nĩ ciana ciaku o ta ũrĩa na ithuĩ twĩ ciana ciaku cia wĩtĩkio, tũtongorie no tũrĩithie tũgune na ithuĩ wendo-inĩ waku nĩgetha gĩtũmi gĩa gũtũũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũũre nĩ ũndũ wa ũgwati wa rĩtwa rĩrĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, matũũrie wendo-inĩ ũyũ, matũũrie gĩkeno-inĩ gĩaku tondũ gĩkeno gĩaku gĩtithiraga naguo thamaki waku nĩ wa hĩndĩ ciothe. Twetiganĩria kũrĩ we tũkĩaria favor yaku igũrũ rĩa ciana ici igĩkũra ikũre ciendetwo nĩwe na ũcionagia njĩra tondũ we nĩwe njĩra, ningĩ nĩwe ũhoro wa ma na nĩwe ũhoro wa muoyo. Matũũre makwendete na magwĩtĩkĩtie na makĩria magwĩtigĩrĩte na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen, amen. Santi. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ tũgĩtongorio nĩ Elder Shadago. Karibu. Mwathani akumio kanitha mahinda mangĩ mega makoya kanya gaka kũmwamũkĩra mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire on behalf ya wa moderator ũrĩa tũkĩnakio ũmũthĩ na kĩama kĩnene
ya kanitha uyu muigue mundu ari hare hagereire akinira Ngai agitungatira Ngai na agicokia ngatho aigue ni mwitikiriku hari ari na no nyende kumenya kahi twina mugeni atucereire muthenya umuthi ngikona wa muthenya waku wa mbere wa gutucerera no nyende urugame hari uri twote gukwamukira uria twamukagira ari angi mugeni twina mugeni hau ari ungi haria ari mugeni ungi haria na utingiaga angi ageni aitu ikarai murugamite tumwamukira tumukagira ari angi kwaya kanitha uyu na ikorigaine na mugeni mugeithie on behalf itu ucio murigaine nake mugeithie please ndirona mugeni uri harabu na ndirona mundu ngimugeithia we urigaine nake mugeithie tamburukia goko mugeithie na no nyende kumwira aiko muri guku kwa muthenya umuthi mugeithie kura muthoma muthie na kanitha na ngeithi cia kanitha uyu na iko muri guku guikara thutha wa githomo giki ni tuonaga elders hamwe na aria mari na mabataro thutha wa githomo o haha thutha wa ofici ni handu tukona ofici ya kuona ageni aria marenda guikarania na ithui na aria mai na mabataro tukwenda kuririkanio muthenya umuthi ni muthenya wa gucokia ngatho na njui ni twiharirie tukiri twiharirie otoguo turaigua tutongoretio thiini wa mahoi na maundu maria mangi ni turaririkana kuria tumite kahinda karitu gaithura no tukauma kahinda karitu gakwarirwo ni riwa no tuona irathimo ciake tuona Ngai ahingurite iguru riake akiuria mbura ya kirathimo na no turetikio na bũrũri ũguo kũrĩ kũritũ twahoya Ngai no gũtuĩka wa gũtũhe kĩhonia kĩa bũrũri na no gũkũrũgama thayũ koguo nĩ mahinda mangĩ mega makinya macio nĩ tũkuonia tũgũthiĩ mĩtaratara mĩrutĩre itũ tũgĩcokia ngatho Ngai marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ kũrĩ mahoya marĩa tũkaga ma monthly fellowship marĩa tũkaga tũngĩgoka Friday ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte muthenya ũcio muthenya wa Jumatano tugakona giathi ni tugakona na Holy Communion Jumatano yukite that is Wednesday coming mweri 5 ni tugakona Holy Communion na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ tũtingĩhota gũka Wednesday na tuke Friday tũrĩ andũ rĩmwe nĩtũnogaga na nĩ kũũria tũragio kanitha-inĩ witũ no tuke Monday to Friday nĩ ũndũ wa gũthũra hihi tũkagĩa na mĩanyarĩ mahoya macio tuka monthly ma Friday magokwo Jumatano tugoka muthenya wa Jumatano tunyitanie na Holy Communion kontu wakona Holy Communion Wednesday yukite mweri 5 na no tugakona monthly fellowship ya tukoragwo nayo koguo twiharirie tugoka turi kwa wingi tuhoye Ngai turirire Ngai na turie giathi muthenya ucio wa Jumatano na undu ucio ukambiriria binashara ya hwaini guku Jumatano turirikane undu ucio na twibange tukiharirie tugigoka kwamukira giathi kwina wira waniriro haha twina cukuru itu iria ya P.C.E.A kuria Soweto niranirira wira wa mwalimu P1 teacher na ikorwo wina ni qualified kana ni gwiciria no wete ku apply maro macio no makinye either guka na P.C.E mbele ya mweri 4 mahoya ma D6 no toria tubangaga uria kuria tubangite kuria twiranite kuria tuguthie gucemania amwe ni macemanagia thutha wa githomo gikuri angĩ nĩ mathiaga mĩciĩ-inĩ thaa 10 no tumaini no macemanie irathi ici njerũ thutha wa githomo gĩkĩ na kĩbagarete guo na no ngwĩrwo ona Sharamu no guo maugĩte haha Musa Kiosk kwĩna seminar ya form 4 leavers that is a parish event ya mweri 15 na ĩgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ kĩroko gĩa thaa 2 seminar ya form 4 leavers mweri 15 mweri 15 thaa 2 gũkũ gwitũ kanitha-inĩ
otoguo tukugweteirwo horo wa kesha twina kesha mweri 14 ne kabiriria guku thinacara na nuthu ya hwaini oguo no tukulirikanio kwina revival mweri 16 kwina mahaya turetirwo metwo 24 hour worship experience invitation mekuria P.C.E.A Kariobangi mweri 3 na mweri 7 na niguita ugikorwo interested no wiharirie guthie kuo na makambiriria thinacara ya hwaini. Turamenya twina uhoro wa subdivision ya presbytery na date ni racenjirie kuma mweri 26 ginya mweri 9 na niguthoma hanini. It light of the above that is, however, the head of office has been given the date to Sunday 9th April 2023. The light of the above, the Nairobi East Presbytery, minute number 2623, request the following to assemble at P.C.E.A Ruai Central at 10 a.m. to witness the subdivisions. Ane oguru fidia meri tomaga koro kuo, all session members, all congregation officials, na all parish group officials. Na ukerwo uniform di group magekira uniform marina full uniform muthenya ucio. Yours faithfully, Reverend Patrick Mudhungu, Presbytery Clerk. Twina kadia ya uhiki haha ya Charles and Diana. Kedemi thome wedding invitation we Charles Wadaru Gichuhi and Diana Mugule Lieu, together with the blessing of our parents, Reverend and Mrs. Mike Kojige and Elder and Miss Samson Lieu, cordially invite P.C.E.A Social Church to share and witness our joy as exchange force at P.C.E.A Kenyatta Road Church at 10 a.m. and thereafter a reception at Mariopolis Garden Kenyatta Road. Huyu ni mwana wa former moderator wa guku Reverend Jige niyo maratwitira hiki koguo tulirikane undu cio ni amwaitu na ni mari na history thini wa kanitha uyu koguo niyo matwitirie hiki muthenya ucio tulirikane. Date ni 22 April o mweri utuli mweri 22 2023. Twina kadi ya gucokia ngatho ino yandikitwo ni Chandra Kanjeri na no nyende marugame wacokeria ngatho acio Jeri na Shadi no acio maracokeria ngatho ni ria twarugamire nao hindira mara twikite wa kurusi muciari wao wendo muronanirie indo cianyu murautire na mahoya ni mari na ngatho matwete kadi thaka Ngai wa moya twiko guthii na mbere kumumiriria na kuiria ithenya. Macio nimo matangatho hamaritwa ni John Shara gukeka ngenda Jesu ni undu wa kuhonokia. God bless you. Thank you Elder Sharago gututangathira wega uguo. Ndiramenyithio Heredi wathi washroom kuria na riria tiga kibeti giake hau he mundu waruta thimu na ni tungiuria angikorwo please niwe woya thimu iyo mathomo maitu mari meri na ithoma ria keri tuguthomerwo ni Elder Gojiri kuma ibuku ria Isaia 9:6 to 10. Ithoma ria keri tuguthomerwo ni Elder Ruth kuma ibuku ria Mark 11:1 to 10. Tukoigwa mathoma ithoma ria mbere atogotwerwo Isaiah chapter 9 kuma muhari wa gatandatu kinya wa 10 naguo okugao nigukorwo nituciareirwo kana tukaheo kahi
naguo wathani ukagia ciande-inĩ citũ na kũgagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga ona thayũ-rĩ, ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo ũikare wĩkindĩire na ũkehanda wega na ũtũũre ũtirĩrĩirwo na cira wa kĩhoto ona ũthingu gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Mwathani atwarithĩrĩirie Jakubu ndũmĩrĩri, nayo ĩgakinyĩrĩra Isiraeli mũhari wa kĩĩranĩro wa mũico, na andũ othe nĩ makamenya ũhoro wayo, o andũ a Efraimu na arĩa matũũraga Samaria, o acio maragia na rũtũrĩko na makomia ngoro ciao, makoiga atĩrĩ. Tũthume mũhari wa 10 nĩgetha tũrĩkie ũrĩa maandĩko macio makuga. Matũbarĩ nĩ magwĩte, no ithuĩ tũgwaka na mahiga maicũhie, o nayo mĩkũyũ nĩĩtemetwo ĩkagwa thĩ, no ithenya rĩayo tũgwaka na mĩtarakwa. Mwathani arathime ithomo rĩake. Itagwo Ngũnjura Maina, Kristo mũno kĩa moyo wakwa, na ithomo no rĩgũthiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Ithomo rĩake tũrariuma kuma Mariko 11 kuma hau 1 kinya 10. Mariko 11 kuma 1 kinya 10, na nĩtũthome na arĩa monete. Mariko 11 1 kinya 10. Na makuhĩrĩria Jerusalem, makinya Bethifage na Bethania, kĩrĩma-inĩ kĩa Mũtamaiyũ, agĩtũma arutwo ake erĩ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũrigainie naguo. O mwatonya kũu nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri ĩyo njohe, ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ mũgwĩka ũguo nĩkĩ, muge atĩrĩ, nĩ Mwathani ũbatairio nĩyo, na nĩekũmĩcokia gũkũ o narua. Nao magĩthiĩ magĩkora njaũ ya ndigiri yohetwo mũromo-inĩ nja, o nja-inĩ makĩmĩohora. Na andũ arĩa marũngiĩ ho, amwe ao makĩmoria, mũgwĩka atĩa mũkĩoha? Namba 5. Na andũ arĩa marũngiĩ ho, amwe ao makĩmoria, mũgwĩka atĩa mũkĩohora njaũ ĩyo? Nake akĩmera o ta ũrĩa Jesũ oigire, nao makĩmetĩkĩria. Magĩtwara njaũ ĩyo kwĩ Jesũ, makĩmĩtandĩka nguo ciao, nake akĩmĩhaica. Ningĩ andũ aingĩ makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, na angĩ makĩara mathĩgĩ matuĩte mĩgũnda-inĩ. Na andũ arĩa mamũtongoretie ona arĩa mamumĩte thutha magakĩanĩrĩra makoiga atĩrĩ, Hosana, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũũka, ũrĩa ithe witũ Daudi. Hosana igũrũ o igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩndamũthomera ithomo rĩa kerĩ. Njĩtagwo Ruth Mũiyũ, na Mwathani mũhonokia na mũmenyeri wa ngoro yakwa. Thengiũ athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũtongorio rwĩmbo rwa ihiga rĩa tene ma. Tusimame etha tũigue kiugo.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ni mwaka mweru kana kwa ita time tutiregaine. No Ngai ni mwega, ni ekite ngoro yakwa wega, akahanda wega utugi-ini wake, na ngamenya ati tikio kana kwirutaniria no tha ciake that unmerited favor, tondu ni kirathimo giake gututuria na mweke uyu reke ituhoe. Mwathani we wambire iguru na thĩ na ithuĩ twĩ ciũmbe ciaku, gũtũtũragia muo nĩgetha tũkũgocithagie, ũgatũtũria muo nĩgetha tũgũkumagie. Ona rĩu Mwathani ũkĩaria na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩkĩre hinya, tũmĩrĩrie, tũririkanie wĩ hamwe na ithuĩ mahinda mothe, nĩgetha wendo waku watũrania hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũkaganaga kĩrathimo gĩaku kĩgĩe na ngoro citũ mahinda maya, nĩgetha tũigue mũgambo waku ũrĩa ũngĩtwarahũra, na ningĩ ũtũmenyithie ũrĩa ũkwenda hamwe na ithuĩ, nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Twathoma maandĩko me thĩinĩ wa Isaiah chapter number 9. I think this is a very common phrase. Na maandĩko maya Isaiah nĩ tũĩ Isaiah arĩ mũnabii na arathaga mahinda marĩa ciana cia Israeli marĩ ũgwati-inĩ. Akauga maũndũ nĩ mekwagĩra, nake akerwo andũ makagĩa na nganja tondũ maũndũ matiarĩ mega. Kwarĩ na andũ marĩ igũrũ rĩao mũno metagwo Assyrians, na nĩ marĩ na hinya mũingĩ. Ona nĩ mũkũririkana thĩinĩ wa Isaiah 36 makĩrwo atĩ makũhũrwo matigwo matarĩ kĩndũ, na toro ũguo atĩ irio iria mangĩrĩa nĩ kĩoro kĩao. Mũndũ etwo gwĩthĩ ti kũrumwo, te icio nĩcio irio iria ũngĩrĩa. Nĩ kuga gũtirĩ irio, gũtirĩ ũhoti, na nĩ kuga ona gũtiroimwo nja, gũtirĩ na ũhoti wa maũndũ, na mĩeke ĩyo ndĩrĩ ho. Na Isaiah araratha hĩndĩ ĩno when the Israelites were at their lowest end, rĩrĩa methi biũ, nĩguo nake Isaiah ararũgama kwarĩria andũ. Na nĩ andũ marĩa hũtu na marĩa thĩnu na matarĩ na makĩrĩgĩrĩro, ona mangĩarĩrio nĩ maiguaga kana matiguaga. Ũrĩa ũraria nĩ kwĩyarĩria reka atĩa, nĩ eyarĩria noga akire, ona ti Ngai ũmũtũmĩte, tondũ okorwo nĩ Ngai ũmũtũmĩte agĩrĩirwo nĩ kũmũtũma na irio. Ningĩ tũroiga atĩ, ona ndoigaga atĩ ndona ũrĩa maandamano mathũkĩte nĩ ũndũ wa itũmi icio kana itarĩ ho. Ndiũ kana nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, waigua nĩ waria wega mũno, na rũcinĩ our dear sister nĩ aririe wega mũno, anarĩtie ũrĩa kwarĩ na ũrĩa kũrĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoera bũrũri. And I think kĩama gĩkĩ kĩa angũnjiri nĩ mekũnjĩra kana nĩguo tũgwĩka, tondũ ndĩrona ta rĩu rũciũ nĩ rori kamba kũrũgama ta ithatũ ici cia maĩ cia gũitĩrĩria andũ maĩ. Nĩ kwega to gũkĩrĩ na mbura rĩu, tũtingiuga maĩ nĩ maraitĩka tũhũ ti ta Januari. Nĩ tũngĩranegena mũno nĩ maĩ, no rĩu maragĩtahwo kũu maria nĩ maingĩ magekĩrwo ndawa. Ndigaga ndiũĩ waigua kana nĩguo tũgwĩka, tondũ rĩrĩa kwĩ nduma nĩ ũtheri ũcaragio. Ciana cia Isiraeli marĩ nduma-inĩ ya Assyrians, na they were very powerful, they were beyond, they were an empire of renowned power. Na maherithagia ciana cia Isiraeli ta andũ oro ũguo, na ciana cia Isiraeli nĩ andũ anga, nĩ andũ a Ngai. Andũ a Ngai maratwarwo ũrĩa andũ makwenda. So it was very painful. Andũ moĩkaine, andũ marĩ ngumo njega, andũ mena Ngai wao, na rĩu maratwarwo nĩ andũ ũrĩa makwenda. And I was thinking about it, ngoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ya nduma rĩ, andũ magĩrĩirwo nĩ hĩndĩ ya nduma mauge kwĩna nduma, kana nĩ macarie ũtheri wa kũingata nduma, tondũ nduma ndĩngĩingata nduma, no ĩingatwo nĩ ũtheri. Rĩu ũtheri wĩ naũ, nĩ amakũrehe ũtheri kwanja ta rũciũ, tondũ nĩ kũũru mũno. Rũciũ nĩguo ererwo mother of father, na mother nũ wĩna hinya, nĩ father kana mother? Mother no etigĩrwo, na mother nagote weak, kana we mũru mũno, tukani mother of many things. I was thinking that kaithuĩ ta society tũtangĩka kaũndũ, no mwĩtĩkĩre manjia kũinia ciande, tondũ hĩndĩ ya ũtukũ we need to provide a way out. Nĩguo ciana cia Isiraeli moragia atĩrĩrĩ, gũgũkĩ atĩa, nũ ũkũrehe ũtheri gũkĩe, tondũ gũtiarĩ gũkĩu, tondũ matirauma nja, matirĩ na freedom, matiraruta wĩra, matireka atĩa. Thĩ rĩu nĩ gagaĩte harĩo. Arĩa mena power nĩ marakena, tondũ nĩ marakĩhũthĩra that exercise kũherithia andũ arĩa angĩ, no arĩa nao maraherithio mena thĩna
mena thina muingi ciana rucio itigathi cukuru na ki maundu ta macio. That's what the situation for the Israelites. Mari hau marageria kuma makaremo, marageria gwika undu makaremo. Ana mwalimu ritokoragwo hau ukageria gwika undu ndurauhota, ona wauhota ukawika na njira ire tari njega. Ukageria kwadiria mwana ndaraigua, ukageria gwika atia gutirahoteka, no nduma gutiri utheri. Na mundu e nduma-ini ndonaga wega, no maitho ni marahingukite, no ndarona ki. Haoni kitu, ni giza tu. Haoni familia, haoni kitu, ndurona kindu no uri okuona, ni uroneka ukiuma na murango wa mucii, no nduro hauoni kitu kwa giza. Huoni, ndurona mutumia, ndurona muthuri waku, ndurona ciana, gutiri kindu urona no uri okuo, no ni gwaku. Hauoni kitu, wakuria ugatwira ni ndu. Tajira waciro hetukite gwaku, wathi kwa neighbor hau kwa uri okomborithitie nyumba muhiki munini, ugatonya ku aruba koria te haya ikawacira atonya ku na ti mahete ona ti kwagana ni ndu inene hire no na mundu aramenya akihitwa ka murango wa gwake. Ai kwihinde ndume ngetuma no karigwo ugwika ate ona ni urenda gutonya gwaku no nduname ona wagirwo ni kurio nu no urakuria na ni nduma ko nduma ni thire ri ithe ndugukiona gwaku ona rangi wa murango kare mwago hindi ya nduma no murango mweru na muiru yothe hananaga. Riu mundu amenyaga atonya akora ni mundu ungi wiku na akakwira atiriri gwica ugakora nake na ona kana watonya ugakora ena watonya nduma-ini ugakora gwake ena kado ndungiikara thi ona korwo ti thitima ni kado yo ikara uka kwega guku nanja ni tofau ni afadhali. Jana cia Israeli mari nduma-ini yo ati nginya mathaa maranji matire namo, mahwa-ini matire namo, matire na order ya kawai no masi ni ehera. It's no more. Tiramenya ni atia riu maikaire hau nake Isaiah ni kwari araria kamera tigai kumaka. Na ni andu mamakite akamera tigai kumaka tondu riri kana ni gaguciarwo makoria riu ri nduma-ini no na mwana ri ona araciarwo uyu ona biyo naguo ni ugutugera kero mati mahinda makuigwa mwana ni aracia ona aracia roke arieki no igwa gutire gia kurio na gutiro imoja mwana ningi angiciarwo ri uteithio witu he mwana wi no na ngarari no ndikara ni murona the paradox. Isaya roiga mwana ni aguciarwo na ni akurehe hotani na omuraiga ihinda ritu ni riri twi mathinai riu bata wa mwana ri ona araciarwo nu ningi ona aciarwo ri agikakura na arerwo ri ni agakora atuike ni agatuika muthigari tugakora twiha aciarwo arerwo akure na arakurirwo mathina-ini maya atuika muthigari wao tina bata na mwana ndaciarwo kana arega guciarwo ona ni wanaku riu mwegagati ndumiriri ino waturehere korwo ni mutu urari uhoro waguo haida riri korwo urari uhoro wa freedom tu uhoro haha korwo urari uhoro wa uthamakirwo ni tungiraigua no ho wa uhoro wa mwana hapa pana no tondu mubango wa Ngai naguo ndutwaranaga na wa mundu gia kuiga uhoro ucio no ni ukuhinga. Inyui mwagirwo ni kugia undu umwe weterera. Isaiah ameraga murege mugie nganja mwitikire kana murege giai na gwetere uhoro ucio no ukahinga in its own appointed time. Uhoro ucio no ukahinga. Prophecy ya Ngai angigweta undu iguru ria muturire waku anirire undu iguru ria maundu maria uragerera kana anirire undu iguru ria undu uria ureka undu ucio uge ni ukakinyanira ni wokinyanagiria no ngitwa gutara hari uri undu ucio ukigwetwo roiga ndungikata tondu nduri position ni njega ya gwitikia no kero etere just wait tiga gutua matua mangi tiga kurwo ni hinya tiga gukararia itikia eterera just wait just a moment you find it happening no go toro igona fururi just we wait tutigweterera andu kana tutigweterera dialogue tugweterera Ngai aroiga ni ekurehe kihonia ana makorege kuma naku niguire ira Kakamega andu makiaria ora makwenda tini mahoya marathiete
uteithio ndungiuma handu ndungiuma uri andu mareciria uteithio itu umanaga wega wanga etererai no ndimaka tureterera atia na riu uhoro wa rucio ni muritu tureterera atia na maundu mara mangi yako iga wait ko he undu muritu ihinda riri ni wait terera maundu ni mekugaruruka na njira iriku we don't know but God is concerned waku kungicenjia atia etere just wait how would things turn different just be patient ako he kindu kiratuthinia ni kwaga patience kanitha no waga patience na members ayo bururi no waga patience na maundu maguo but the spirit today turero etere ona hau uragerera maundu maguo nduma-ini yo eterera tondu we ndungĩingata nduma no ũingatĩirwo nĩ nga we ndũngĩingata nduma korwo no ũingate nduma wangĩamĩingatire tene we ndũngĩrehere thayũ ndũngĩrehere gĩkeno ndũngĩrehere wega ndũrĩ wega ũngĩrehera ona ũngĩũcaria ona ũngĩheo mweke wa gũcaria ndũgũka naguo na ũngĩũka naguo no nduma theri you have no ability to do that ciana cia Israeli maririkanagio mũtingĩhota mwĩ nduma-inĩ mwĩ thĩna-inĩ no mũtingĩhota kwĩruta haha mũtingĩruta geriai rumanai ikai ate rumai ndo cianyu ikai ura othe mũgwĩka you can't get out of it yeno ni de muruta na mundu okamuruta ni mwana titagũthakĩrwo mũkoima thĩra-inĩ no mũkarutwo no mwana aciarwo gake egũciarwo na mũcinganda kana ekwa atia nigetha atia agatũrũĩrĩra akahĩtũka ang'ania we na yewe tiki ati mwana no woga kuhonokia ti ukoima thina-inĩ ni mwana watara mĩaka ĩrĩa ũtũrĩte ati kana gacucu gakuru ati kero gaka rĩu nĩko gagatuga mũciĩ wetikia na ndũrahota gũthiĩ nĩ arthritis tha ici na coke wĩrwo mwana atĩ ũgũciarwo nĩ agagũkora ndio kĩgathĩrĩrio nĩ gũkwagĩra ona yokona nginya ona ũguo ũrerwo ti ũhoro wa kĩ ti ũhoro wa ma no tondũ Ngai ũrĩa auga nĩ ekaga it doesn't matter your doubts you stand here kwĩra Ngai nĩ ekĩte ukigĩa na thĩna makigĩa na nganja but by the grace of God ihinda rĩgĩkinya rĩrĩa kwĩ nduma rĩrĩa gũtarĩ na ũtheri rĩrĩa tũtarĩ na ũhoti wa Ngai ũrĩa ho ũhoti wa Ngai ũrĩa ho nĩguo ngugaga atĩ korwo ithuĩ no tũcange mbeca wega ta ũmũthĩ cia Thanksgiving ihĩtũke kũgaya gũkũ tũrerwo gwa presbytery tondũ nakuo kwani atarĩ ndume ĩngĩ mũthenya tukorwo twĩ namo rori ici cirarũgama cia maĩ cia gũitĩrĩria andũ na ithuĩ tũrũgame na itũ na ya mũtu hau kando andũ aya maikia mahiga tũkamaikĩria mũtu o maikia mahiga tũgaikia mũtu tũtiacenjia scenario nĩ acenjia wa mũtonga we ũngĩikĩrio mũtu ũkwamba gũikia ihiga kana nĩ kwamba kũiga ihiga thĩ ũinũke ũkaruga mũtu the church should do something tutie kwĩrorerwo mahiga TV-inĩ ithuĩ kwanja twĩ mwena wa Kayole I think we need to do something ona kone gakanta tũkũrũgamia njue hau na thigari citũ handũ hacikie maĩ mero magaĩre andũ andũ metereire rũciũ kũhũranwo na kũhe na karori haha ge kando thigari irera andũ ũkai mũkĩoyaga mũtu namo mahiga marĩo thĩ andũ ha rũciũ tweterere ũrĩa gũgũthiĩ twĩke kaũ tondũ nĩ twetereire mũno taguo andũ metereire ũguo makorera TV kwao mone ũrĩa ketuone rĩu harĩa marĩ maybe center mekuna ũrĩa kũrerwo ithuĩ na ithuĩ nĩ twĩke kaũndũ kana nĩ mboco tũkũgũra ikũnia andũ matahagĩrwo mboco kahiga kanini kangĩrĩyo mbembe nĩ kahiga kanini na no karĩyo no ihiga rĩtingĩka atĩa andũ maraigua ũhoro totangĩhoteka no nĩguo wagĩrĩire tũrerwo atĩ harĩa harĩ nduma harĩa hothe ciana cia Israeli marĩ ũgwati-inĩ mararigwo nĩ atĩa magwĩka no maandĩko makoiga atĩ nĩ mũgũciarĩrwo kana na to kana asan mũrũ wanyu egũkũra innocently akũre atuĩke mũrũ wanyu na aheo ũthamaki cianda-inĩ ciake na ũthamaki wake
marahe horo wa thamaki matarenda kuigwa tona ndukiri matikire naguo ndagikeo ati no thamaki uyu ndugathira akoiga ona ko ndugathira ri ndugakorwo na andu ange no tithwi no marero ati uthamaki uyu ni ukamukinyira na ndugakorwo thamaki wa kawaida wi thamaki wa mwanya tondu ndugakorwo wa transitions tuwa miaka 5 ndubangitwo na mubangira wa mundu ni mubango wa Ngai ni uthamaki wa gutura ikio turo na thiini wa Luka ni uthamaki ucio ni ukinyire na riu ni mararigwo ni uthamaki matiramenya ni uthamaki wa mwanya marona tari uthamaki ura wa kawaida ginya maraiga macuka mao thi makeheana nigetha muthamaki wa wato the triumph entry atonye tondu meciria-ini mao maraiga ni hindi uthamaki wa wakinya wa kuhura Roma na kumanina matiramenya nake nigetha onanie uria gutonya handu atonye na njira ya kawaida atonyire na njira ingi ya kunyiha muno ni anjia gutharia uthamaki meciria mao uria magwiciragia uthamaki ucio atonyire na gatigiri makiuga gathi kohorwo haria kari gera gwate gikundo kiria kiohetwo hau arume acio matindire hau onoragia kaya andomire mathire ku na arama mehamukate ngwiciria no gukundura marakundura gatigiri kau toro gakundikitwo ginya ndo gatangiuma hau meko andu aria ni gukundura mareka ate gukundura marakundura matie marikia gukundura no riria marikia gukundura gatigi agitengera gagio ni twirugano rou gatengera gukagikuwa muthamaki na gikuwa Jesu agitonya nako agatonyire na barathi kana kindu kingi no riu agitonyire na kindu kihuthu nigetha atharie uthamaki uria wari meciria-ini mao mone uthamaki wa mwanya wa ndungata agitonya na kuma hau agikiruta maira make maria okite kuruta rira kwari horo wa uthamaki uria wa bata muthamaki mangi ni meho na ni mega no uthamaki uria wa bata ni ucio wa Kristo uthamaki wa Jesu niguo wa bata na niguo thamakaga mahinda mothe ugathamaka ngoro-ini yaku ugathamaka meciria-ini ma ucio no uthamake everywhere at all times in every way ucio no guo thamaki no uyu ungi ni wa miaka 5 ningi goke ngi 5 egoke na aria mathamakaga mokaga makihitukaga magikuaga angi magiukaga tutituire na Kenyatta ana andu mega Kenyatta ndangikua na mega angikua no kiria whiskey yake no ehiuragie iki tore yale ya bata moina yake agiuka gacuguma gake konekaga kau onetoro kari oho vimbo ya Nyayo Kibaki nake agiuka one wheelchair-ini no arathamaka no ucio ungi hau aya ura turari nake ira nake ararikia wira wake nake arakiuga iria riu mehe ng'ombe eo ehe ng'ombe tondu ici ingi ni ikumatia nake aragitiga wira riu nungi wiku nake araiga ati ona ngiaga ngari cia kumutwara Kasarani kana kura kungi we no atengere ratinda ati etereire ngari hau ati ni agutengera ni moyo gutengera no tukuga ati ono ngokone gutengera abonywe mai na wikire ngo cia gutengera no utengere njira iria etari utengere ure ni muthamaki maroka makihituka na riu ona andu matirari uhoro wa ithurano ici riu ni 2027 nitatwikirwo maundu mothe magathira riu tutigitie 20 ona kurarorwo ni acio riu magakorwo hau mwe makeyumiria ngi maraimirira azimio-ini ati nigetha tondu maramenya ungi ndagakorwo 2027 ukorwo athiite kana akurite muno mundu akaumirira hau muthamaki me mathina maingi muno handu hakwendera mundu rongi wega uramwendera uru no uramwira mwira-ini iki ti mwira-ini imwe ti ni ucamba mundu enaguo na interest yake areka ate
aratengeria nuona mathina motha maki uyu me mathina self interest. Jesu akiuga ndoka gutharia mothamaki mariku maya ni mondoka kunina maya tondu maya ni mukuragana na namo mena me mathina maingi muno tondu mundu eendere akinyanire agie uri ungi age ndoka kunina mathamaki maya no thamaki wakwa ndugathira ati ndukoima ciande-ini ciake na ti wa riu ni wa hindi ciothe. A reign that is not transitional. Gwitikia Ngai tira kana iyo ni hindi ciothe na wina Ngai ndwari-ini ni Ngai gikeno-ini ni Ngai uthamaki wake nduthiraga wikiha-ini no Ngai uthamaki wake ndutiraga agakwarahura twero gutire murata mwega ta Jesu. Muririkanaga Ruto na Uhuru mathurwo o hindi imwe riri makunjaga cati uria megutungatira bururi mwamonaga na tai ndune teno ya waigwa na icuhite ona ndingioho wega icuhite irenda go na no amikinye tondu uthamaki uyu ni uri mandu maguo na matikaraga ni macokaga magathira ona maya matiguikara no maguthira no he uthamaki utathiraga wa Ngai. Uthamaki wa Ngai ni waira no muthi na rucio atungatira muiritu amutungatagira nginya muico mwanake akamutungatira nginya muico akanina nduma akarehe utheri na wega ni utheri witu ndungioneka handu hangi no wonekire he Ngai tondu ti theru ucio niwe muratoro tangitutiga ungigwathe ageka atia agakuoya riu tondu huru ethiri no uramuoya arero akonwe finance ni ahuru one ora tugwika ujire utengagirirwo ni andu riu ningi no uratengerio tondu thamaki we dynamics nyingi muno no thamaki wa Ngai uga niwe Alpha na Omega akawambiriria agatwarana naguo na akarikia ni uthamaki uriku mwega wa guthura ni uyu wa guthira ati sovereignty ina andu niyo maraiga no ati utungate miaka 5 yathira ningi makoiga undu ungi sovereignty itu ina Ngai na ndithiraga auga we hau auga urugame akurugamia we gitanda-ini ukarugamoga wathie indarugamirie ngunjiri riu ndi onake agika onako ndarakuoya guothe aroiga no guoko ito Ngai kumwika maundu mohotani tikaba uthamaki ucio ngunjiri kaba ucio tondu thira ukamukaira wi toro wi wiki andu othe mathie we ugatigwo na Ngai wa to uthamaki wake nduthamaga na nduri consensus ati nduri committee ugenagia tondu uthamaki wake tu wa committee ati twikiona nigetha ng'anie kiona apana niguo wiciragira guo mwene niguo committee na niguo matua maria utuaga wi wiki ikara uthamaki-ini ucio kai kanitho wikare uthamaki-ini ucio twaikara uthamaki-ini ucio ni tukwendana ni tugutiana ni tukuona mundu uria ungi ni uria ungi tondu uthamaki uyu ni wa mwanya tufataraga maundu maria me mwena ufataraga kurehe kirathimo ufataraga wega wa Ngai na wega wa Ngai nduthiraga hinya wake ndwagaga tungatai mwe thiini wa uthamaki uyu mutikanoga kuina na kuinira Ngai no tugi wake ni iheo iria amutugite nacio wakorwo ukuinira uthamaki-ini uyu ugutura winaga no ngiinira uthamaki wa session we tapata shida tondu mutungatiri atira na enda ungiina tondu uthamaki-ini wake ungikama undu ni tondu uthamaki-ini wa Ngai mahinda mothe ritho riake ni rireka atia na nirio retigira nirio rirakuona mwathani arotuteithia muno akiruta nduma ya ciana cia Israeli onako ni maikarire nduma-ini yo hinda inene agiuka akimarehe utheri-ini wa witikio utheri-ini wa kwirigirira utheri-ini wa Ngai nigetha maganage wega wake mahinda mothe ithuĩ tũrĩ arehe ũthamaki-inĩ wake rekei twĩtĩkĩre kwamũkĩra kĩheo gĩkĩ gĩa ũthamaki ũyũ wa Ngai tondũ twaikara ũthamaki-inĩ wake tũkarekana tũkaiguanĩra tha ona tũkendana na tũgeka ciĩko iringaine na wĩtĩkio ũrĩa Ngai atwĩtĩte tũtekũigua guoya tũtegwĩtigĩra tukiugaga ithuĩ tutongoretio nĩ njamba ĩrĩ hinya
na wega wake nduthiraga na atutongoria no tugukinya watongorio ni indo ndungikinya ungitongorio ni thina ndungikinya ungitongorio ni maundu maria maguthiurukiirie ndungikinya no ungitongorio ni Ngai akurutaga thina-ini uriku ucio agakuruta gwati-ini ucio agakuruta thina-ini ucio agakurehe kirathimo-ini giake andu makoiga haya uyu ni agakugeria thina-ini ucio kaumira waumira no uri ungi ugacokia ngatho kagia na uira uguo niguo turahoya Ngai atuteithie nigetha uthamaki uyu utuike ni uthamaki tofauti ni undu wa gukaga nyumba-ini ya Ngai waragia tofauti wikaga maundu tofauti tondu we uthamaki uriku no ndungikorwo wi uthamaki-ini uyu no reka ndungikorwo wi uthamaki-ini uyu no reka maundu mo uthamaki-ini wa nja no nginya akorwo iko gap no anga ukorwo urathamakira uthamaki-ini ungi ugoka kuhuruka ku guku ni kuhuruka no wira waku ni uthamaki uria ungi waia ugoka ukahuruka guku tondu ni ugucunga wega utakurio kwa njira turikira ite iria ri kurikorwo kuri ugwati ikorwo ici ni turacungana no rai itwandaga ici no ni wega ukorwo uri uthamaki-ini uyu na wi uthamaki uyu uthamaki wa mwanya uikare thiini waguo na wathikage wi thiini wa uka demonstrate wendo wa Ngai tiukia mahiga turaiga mahiga ni maraikio na nduka ikaiywo na niguo tutiigwe higa ni raikio ona he nduka yaye ni kioro kiaiywo kana nu waiywo mwarithe itu agithibata atiga gabeti gake hau naki atonya acoka kuma thimu ndiri tondu kuri andu matari uthamaki umeku meguku muriganitie nao niri gugakorwo kwina andu othamaki maikare tari ciana cia uthamaki makiaria na magika maundu ati ngiri no itigwo haha nine kiumia tukamikoro haha iguru ti ona ngikorwo gwite ni ruhuho i haha ki haha thi tondu guku ni kwa andu othamaki kamikora wasira yani na kiumia hua irathi na ruhuho guku na kero rathambia na kaga ino ri akamicokio muthambia to ni wothama tuka ni wa guku muthambia ucio othamaki tondu maundu mothamaki ni mari kiriga tondu mundu amekaga tondu ni Ngai uramuhotithia. May we find this kingdom ikioneka bururi no agia thayo ikioneka bururi no ahorera to guti mundu ungika maundu ni wa self interest agika ni undu wa wagiriru ugiuka nyumba-ini ya Ngai ugika maundu mothe ureka ni undu wa wagiriru taruo mothe turerwo ni thanksgiving ugeka na undu wa wagiriru ungekoiga he ukanitha ni ugututoria riu ninge mabangite kiuru gia mone mbeca kana icaririo ici wae icaririo na itiganaga tondu na hindi wengi tutia na thanksgiving ingi ciari kuigana niki hindi iyo na mwaka ungi turi onayo ona tutingikinyiria guo twagite kaundu kangi gatagati-ini ukweiguira no tukigatiriri ithui turi uthamaki na tutukoimba uthamaki ni uriku na tutongagio ni uthamaki uyu tukiheana tutiheana kira twi nakio tuheanaga tondu uthamaki ni ututuge sisi ni watu wa uthamaki ugika maundu geka voluntarily duratindikwo ni mundu kaigwa ona ugika uguo kaigwa ni urete ya gwika uguo ni urenda gwika uguo tondu we wa uthamaki no iko wa mwena uri ungi no mahigo guikia gitonyaga nduka yene na utonye nduka yene na njira nyingi muno thayo wa mundu ukaria kiugo ugathukia thayo wa mundu kou ti gutonya nduka ya mundu wa mutonga unjikitie kiugo hau ikuma riria ndokire nikiwonete riu hakuhe miaka iri ageka ate 2 years turoria ngithie kono kuhoteke mauti mahiga we wothamaki cokia mahiga ruta mutu mucio getha wacinurwo horera riu akora micino katorori twagwitama gwikia mai nigetha andu matindikwo
maĩ mathira gwĩka atĩa warĩkia kũrumana rĩ arafu warĩkia gũcinũra no gwĩka atĩa maĩ nĩ mathira mweke ũcio wĩnaguo no ũgũthira ndũgũtũra naguo ũria Matiang'i kana maĩ nĩ mathiraga akwĩre maĩ nĩ mathiraga magathira biũ kaigua rĩu hatirĩ kĩndũ itangi na nĩ arendwo eke atĩa arute wĩra maĩ nĩ mathiraga ona maku no megwĩka atĩa no megũthira kĩrĩa gĩtathiraga ũthamaki wa Ngai nĩ wa tene na tene wega waguo ndũthiraga tondũ ĩkagĩrwo nĩ mũndũ nĩgetha ũrutwo ũtũraga ha Mwathani arotũteithia atũtwĩkĩre we ũtungata wake thĩinĩ wa ngoro tondũ ũtungata ũcio ndũthiraga wendo ũcio tha icio itithiraga ũhoti ũcio ndũthiraga nĩ wega wa Ngai mahinda mothe rĩrĩa twĩ thĩ mũno wega wa Ngai hamwe na ithuĩ rĩrĩa twĩ igũrũ mũno hinya wa Ngai hamwe na ithuĩ tũgacokia ngatho tũkamũkumia na tũkoiga nĩ Ngai wa hĩndĩ ciothe maũndũ marĩa mathiraga tigana namo maũndũ marĩa matũraga mekĩrĩre na wekĩrĩra marĩa matũraga nĩ ũgũtũra na thayũ na ũtũre na kwĩrĩgĩrĩra Ngai mahinda mothe maũndũ maya mangĩ nĩ mathiraga everything else nĩ mathiraga mĩaka 3 ĩthĩ ndĩgũthira Chairman ume gĩtĩ kĩu ĩto mĩeri mĩnini twambe tuone siasa ingĩ ningĩ cia gwĩkĩra ngĩ hau na no nginya maririkanio na ona wekĩrwo mĩaka no ĩgwĩka atĩa niĩ kaĩ nditigĩtie mĩaka rĩu 3 ndĩthia gwe 5 kaĩ ngũtũra gũkũ na yakwa ĩthirwo ĩgatĩ twahũmũka ningĩ nake ũngĩ wakĩgio nake eke atĩa andũ matũra magianaga nake ũngĩ amũgie ningĩ nake eke atĩa tondũ maĩ nĩ mathira ũrakorwo wĩna maĩ ma kũminjĩria andũ magĩthũaga we maminjĩrie no na maĩ mau no mekaga atĩa waigua no ngĩtũra tũcehaga tũcehe wĩna ihinda rĩa gũceha no maĩ no megũthi na ica nĩ mathiraga maĩ no kĩndũ gĩtathiraga no wendo wa Ngai nĩ wa rĩu rũciũ na mahinda mothe ũcio ndũtaragĩrwo mahinda na ti transitional the best of it is that Jesu akĩrwo oka na ũthamaki na akĩrwo ũthamaki ũrĩa oka naguo nĩ wa maũndũ maya nĩ wa kĩhoto na thayũ peace and justice kĩhoto na thayũ ũcio nĩguo ũthamaki wake kĩhoto na thayũ na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kwaragia kĩhoto na thayũ kĩhoto thayũ na gĩtikaunĩrĩrwo nĩgetha warĩa mbia cia kanitha ũkerwo kĩhoto na tha ici nĩ woya so na ti kũrumwo warumwo atĩ nĩ kĩhoto mbeca ici nĩ weka atĩa cokia horo ũgeka atĩa nĩ ongo kũmena andũ hau werwo ũguo ũguo tu ũgũcokia tondũ ũraĩ tũrecera nĩ warehire mwana cukuru ndũgĩtwĩre nĩguo ũrekire ndũtige tũgũtuĩrie nĩguo tũkamenya ndũtwĩre ndĩarehire mwana cukuru tũkwĩre atĩrĩ hai mũndũ nĩ andĩkaga tũrũa twakũ ndũngĩhe mbeca ici ti cia kwĩhe wa mũtonga wako nenda kwĩrĩra mwana cukuru andĩka tũrũa ũkandĩka RCC ũkamĩra rĩu rĩ ndĩ hatĩka-inĩ na nĩwe tũrecera wa kanitha andĩka wona watwandĩkĩra rĩ tũkaga gwĩke mani nĩwe secretary ageta mũcema akauga hena ũndũ emergency kĩama na Chairman na kĩama na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngũgĩũkĩte nĩ Chairman wa kanitha nĩ mũĩ ũguo rĩrĩa itagĩũkaga hĩndĩ ciothe no rĩu ngakĩra ngũnjire ikarĩre tondũ ndirĩ kuo rĩngĩ ndĩ Judea agaikarĩra ta hĩndĩ ĩyo ndĩ Judea agakĩrwo Chairman na kĩama haha hena mũmemba hena thĩna wa na hena tũrũa tũgagĩthomwo agakiuga akerwo wa ndegwa kwa guoko igati nĩ nda propose ateithio na kĩrĩa koiga itana second nĩero rĩrĩa karĩ aheo procedure cia kũrĩha no nĩ ndeka atĩa nĩ ithio tiguo kanitha witũ nĩ wathira no ngagĩtinda agĩũkĩrĩrwo ũragĩũkĩrĩrwo ũgũkinya ũgũtũtarĩra mbia wega mũno tondũ gũtirĩ na thĩna we waheirwo na minute ũngĩheo kĩndũ na minute nĩ ũgũkĩũrio nĩ mũndũ ona mũmemba ũcio wathiĩ kuoya thimũ harĩa na okorwo aheo na minute no angĩkĩũrio tondũ ekuge na thĩna wa thimũ ena thĩna akĩheane ithe to minute ikũhĩtũka
ainuke na thimu. Kanitha witũ nĩ mwega. Ũngĩgeraga njĩra ya minute thĩna nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Tiga kuoya kĩndũ ũtarĩ na minute. Rĩaga kĩndũ ĩno camba tondũ nĩ kĩa minute. No ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria wandegwo kũrĩa wega. Ona cukuru ĩno tũrakwĩrwo tũtongorie rĩa na minute okohe kĩndũ ũkũnyua kaga kũrĩa rĩa na minute. Na ndũngĩigua thĩna wĩ gwaku. Na andũ nĩ moige nĩ atĩa. Nĩ okoiga nĩ mini. Rĩu mũndũ ũngĩkũria. Tũrecera wa kanitha ona members ona mũtungati ndarĩ na minute nĩ ũramũria. Atige gũthiĩ kũiya nĩ ete kĩama mere rĩu ndĩna thĩ. Na Moses nĩ njũĩ twĩndũ nĩ egũkĩhetũkia. Njũĩ kuga hena amendment agakiuga. No yahetũka ithĩ ti minute. Rĩu ta maindo ciene eherera. Ũthamaki ũyũ nĩ mwega. Na nĩ mũbange wega ndũrĩ mathĩna. No rĩrĩa twaikara tũtarĩ ũthamaki-inĩ ũyũ tũkagia nginya ũthamaki ũrĩkũ tũkaũgia na njĩra itarĩ na gĩtũmi. Minute. Nĩtũraugire ona aya na kwaya na everybody else. Rĩu gũkũ tũgũikara na minute. Nigetha ũkaigua wĩna ũcamba. Sara twakwĩrwo tangathe haha wakorwo ndũrĩ minute tĩ ũtinda ũgĩũka haha tondũ nĩ ũgũtũthĩnia. Tangathaga haha tondũ wĩna minute. Warorwo maũndũ maira na maiyũ na ũmũthĩ nĩ mega tanga. Minute nĩ kahĩtũkio nĩ minute. Chairman tondũ nĩracokire tũraugire rĩu mũndũ gũkũ arĩa aragia ahĩtũkĩtio nĩkĩ. Wakorwo ndũrĩ na minute rĩu kwa shida. Mũtonga. Rĩu gũkũ nĩ kwa minute. Ako hena kasorokerwo abohuro nginya minute iki atĩa. Irorwo rĩngĩ na ithe tũrĩa minute. Tondũ ngwatanĩro ĩno ũthamaki ũyũ ndũthiraga. Andũ no mathire no ũthamaki ndwĩkaga atĩa. Tũraga hau. Ira nayo nakĩ mũngĩtara ũrĩa Ngai agwĩkĩte na agagũtuga ndũngĩaga gũcokia ngatho kwĩ Ngai. Jesu agĩũka nĩgetha atũrehere ngwatanĩro itũ na Ngai. Eherie nduma arehe ũtheri wake. Naguo ũtheri ũcio ũrehe kĩrathimo ũrehe ũtugi waguo. That's why Christ came. Kĩaratonya nĩgetha arehe ũthamaki mwerũ. Tondũ ũthamaki wa tene ũthamaki ũrĩa marĩ naguo nĩ wa kũhotwo. Rĩu mareherwo ũthamaki wa ũhotani ngoro-inĩ ciao meciria-inĩ mao ũhoti-inĩ wao. Atĩ o mũndũ wothe nĩ mũhoti. Ndareterera kwĩrwo rĩu nĩ ũroiga. Ndareterera kũgwetwo rĩu nĩ ũroiga. Nĩwe wĩna ability ya gũthondeka maũndũ marĩa mahĩtanĩte. Ndũreterera ndũroria gũtirĩ kamĩtĩ we nĩwe mũkamĩtĩ. Gũtirĩ kũrania twĩke kana tũtiĩke we nĩwe ũratua matua tondũ wĩ ũthamaki. Heane kana ndiheane ndugane kana ndigatugane njaranĩrie ndekanĩre kana tikũrio mũrorio nĩwe ũratua rĩu ti andũ erĩ nĩ mũndũ ũyũ ũmwe. Nginya kanitha tere kana njererwo nĩwe ũratua matua. Nĩwe ũratua matua. Wenda gũka tũgĩka kĩrathimo nĩgetha mũhothi ũkorwo wahĩtũka. We ũka kĩrathimo no ũkũinũka nakĩo. Tondũ nĩ matua marĩa ũtuĩte. Nĩ individual. Rĩu ti gũkania ti kũrehana nĩwe kwĩrehe nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Mwathani arotũteithia mũno. Nĩgetha we nani o mũndũ aigua atĩ roho wa Ngai na ũthamaki ũyũ nĩ wagwĩta ũthamaki-inĩ ũyũ na nĩ watuĩka wa ũthamaki. Ũkĩaria ũgĩka na ũkĩhingia maũndũ ũkoiga wĩ ũthamaki. Waremwo nĩ kuuga ũthamaki ũkoiga ndĩ wa minute. Tũithe tũkĩrĩa ya P.C.E.A ũkoiga ndĩ wa minute. Ona ũngĩ na Ngai noguo ndĩ wa minute. Gũtirĩ kasoro. Na marĩa njĩkĩte nĩ here na ngoimbũrĩra Ngai. No kũhetũkĩtie nĩ andũ kana nĩ Ngai. Wahetũkio nĩ Ngai we you are good to go. You are good to go. Ndĩ ũthamaki. Na kwa ndĩ ũthamaki nĩ ndĩrahingia maũndũ ma ũthamaki. Na no Ngai ũngĩgũteithia, no Ngai ũngĩkũmũrĩkĩra nduma na kuohore harĩa wohetwo nĩgetha wohoke ũkue wendo wake. Wohoke ũmũkue, wohoke ũmũtonyie Jerusalem. Ũmũtonyie matũra marĩa mangĩ. Ngai nĩ anjĩtĩte na agagwĩta nĩgetha wohorwo
utonye uthamaki-inĩ wake, uhingie riri wake, wonanie hinya wake maundu-inĩ mothe, hatarĩ kwĩrutanĩria, ukihotithagio nĩ wega wa Ngai. Ngai tũhoe. Etitherũ tutirĩ na ũhoti witũ ithuene, no we nĩwe ũtũhotithagia. We nĩwe ũngĩruta bamĩrĩ citũ mathĩna-inĩ, nĩwe ũngĩruta mĩciĩ mĩtũrĩre itũ maũndũ-inĩ marĩa matarĩ kĩene. Tũtingĩhota kwĩruta na twageria, no nĩ ũndũ wa ũthamaki waku twatonya thĩinĩ waguo, ũgatũruta ũkombo-inĩ, ũgatũrehe gĩkeno-inĩ gĩaku. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ aku mahinda mothe, nĩgetha tũtongoragio nĩ Roho waku Mũtheru. Gũtirĩ wagĩrĩire gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no rĩrĩa watuĩta mũndũ handũ-inĩ yake, nĩ ũtũtheragia na ũgatũthambia na ũgatũtua aku kũna, nĩguo tũrahoya ngwatanĩro-inĩ ĩno tũtuĩke aku kũna o thamaki ũyũ, twĩciragie tũrĩ ciana cia ũthamaki, twĩkage maũndũ tũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ, tondũ ũthamaki ũyũ ti wa gũthira. Ũthamaki ũyũ nĩ wa gĩkeno, ũthamaki ũyũ nĩ wa thayũ, ũthamaki ũyũ nĩ wa kuohanĩra, nĩ kũrekanĩra na gũtwarana. Ũyũ nĩ ũthamaki wa tene na tene. Tũkwenda gũikara ũthamaki-inĩ ũyũ mahinda mothe, tũcokie harĩ guo, kũrĩa tumĩte nja ya guo tũcokie harĩ guo, nĩgetha tũthamakĩrwo nĩwe, tũtongoragio nĩwe, tondũ we nĩwe njĩra, nĩ ũhoro wa ma, na ningĩ nĩwe muoyo. Ke tũikare ũthamaki-inĩ ũyũ, thamakĩra athuri, thamakĩra atumia, thamakĩra andũ ethĩ, tũtikae gũthamakĩrwo nĩ maũndũ ma gũthira, ma njohi na bangi na maũndũ matarĩ kĩene, ona ũgũta na maũndũ matarĩ umithio. Mwathani twagũthaitha tũthamie ũthamaki-inĩ wa gũthira, ũtũrehe ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagathira wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũguo nĩguo tũrahoya, tũtũre tũrĩ andũ aku kũna, nayo tũre wĩ Ngai witũ, tũgũkenagĩra hĩndĩ ciothe. Tũtue ciana ciaku, tuonie njĩra, tuonie wendo waku, na nĩ kuma rĩu nginya tene o na tene. Thank you mchungaji, nĩ ũndũ wa kiugo very powerful. Kĩhinda-inĩ ta rĩrĩ tũragerera moritũ-inĩ maingĩ, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Ngai nĩ aratũrehera ũtheri. Nĩ twakinya ihinda rĩa kuoya iheo citũ, o toguo twaririkanio nĩ mũthenya wa Thanksgiving, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũtongorio nĩ Elder Karanja. Karibu sana Elder. Tukore 10%, 10% ni ya Mwathani, ukai aria meharĩirie na 10 kwa igana nyũmba-inĩ ya Mwathani. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Mwathani witũ agwĩkĩire. 10% ukai. Nĩ mũthenya mwega ningĩ ũmũthĩ wa ngatho, tũkĩharagĩria. Ĩyo nĩ taithi ĩroka, andũ a taithi moke, nĩguo ndĩmwĩra tũgũthiĩ na ũhoro wa gũcokia ngatho. 10% haica kĩgongona-inĩ haha ũguo, tũrathimirwo nĩ Mwathani. Mwathani nake akĩaria na mũndũ wĩtagwo Paũlũ. Kĩmwĩra atĩrĩrĩ, indo ciothe njega nĩ cireho kĩgongona-inĩ na ciamũkĩrwo na ngatho na mahoya. Ciamũkĩrwo na ngatho na ciamũkĩrwo na mahoya. Koguo andũ arĩa mekwĩharĩria nĩ ũndũ wa igana 10%, 10 kwa igana, tũgũciamũkĩra na ngatho na tũgũciamũkĩra na mahoya. Chungaji kayathi. Oka chairman. Indo icio ciamũkĩre na ngatho na mahoya. Reke tũhoe. Mũthamaki, tũgũcokeria ngatho. Ugĩte indo ciarehwo kĩgongona-inĩ cikamũkĩrwo igathũngũthio kũrĩ we, naguo mũtararĩko mwega ũgagũkinyĩra, ũkaringa ciama na ũgĩka maũndũ ma magegania kũrĩ arĩa maruta magongona macio. Rĩu haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ tuthĩrĩria Mwathani arĩa moete gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmarathimĩte nacio, na Mwathani magaciamũrania na iria matigĩtie. Rĩu nĩ ithuĩ tũgũciamũkĩra o toguo maandĩko maku matwĩrĩte. Mwathani gĩciamũkĩre na mũnungo mwega mũno ma Mwathani reke ũgũkinyĩre. Na maũndũ marĩa andũ aya mahoete, Jehova Ngai ũngĩrotwĩka wa kũmahingĩria. Nĩ tondũ wa biacara iria marĩ nacio makona umithio kũrĩ cio. Mwathani theremia biacara ici. Nĩkuo kũrĩa arĩa mandĩkĩtwo
monaga umithio wao na kwamukira mucara wa mwisho wa mweri. Ririkana kuria mandikitwo Mwathani, mawira maingi ni maragwa, ndukareke mawira mari aya mandikitwo Mwathani magwe, na makiria muno umambatirie ngathi, no ngiona ningi ni wega kumahe mawira mao matungatage mo ona mena maria mandikitwo. Jehova Ngai, umithio waingiha noguo mariukaga kigongona-inĩ gĩkĩ, na rĩu nĩ tondũ wa memenyi iria ciũkaga cia kwananga indo cia andũ aku iria marathimĩte nacio, nĩ tondũ wa thiki ũyũ nĩ twakũmithia roho wothe mũru ũngĩũkĩra kwananga indo cia andũ aya, ũngĩkorwo ũrĩ roho wa ndwari, ũngĩkorwo ũrĩ roho wa macira, roho o wothe wa kũnyarira ngoro ciao. Mwathani nĩ twetie kũirigĩrwo na mũirigo mũrumu nĩwe mairigĩre nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra. Moko mao Mwathani marathime, rathima mĩĩrĩ yao mahe ũgima wa mwĩrĩ, naguo ũrĩa wothe magagwĩta Mwathani tondũ waguo ũcũthĩrĩrie wĩhokeku ũyũ Mwathani ũgatuĩka wa kũmarathima. Ithe wa kĩrĩkanĩro marangĩre metha mahinda mothe mathiage mbere thutha na mwena, nĩ tondũ nĩ ciana ciaku iria igwathĩkĩire. Iyo ritũ rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo mwana witũ, Baba twakũhoya na twagwĩtĩkia. Karibuni sana. Gutiri na sadaka umuthi, tukurehe ngatho citu ciothe i hamwe, koguo ndukamuranie uge ici ni cia ngatho, ici ni cia sadaka, tara irathimo kimwe gwa kimwe, umenye uria Mwathani twagwikire. Na twauga wega ukamenya ati okorwo ni mundu auge umuthi ukorwo wi muoyo, ni igana mangiuga ukorwo wi muoyo. Okorwo ni umuthi mundu angiurio kana ukue, ni igana mangiuga ukorwo wi muoyo. Tara irathimo ciaku kimwe gwa kimwe, wone uria Mwathani witu agwikire. Ndathire Kenyatta kuona murwaru, wathie kuu ukarigo uyu ndaritie mwori mugima wa murora ukaigwa tha, ukarigwa ati andu mamenanaga ni kiriu uyu ndararia mona ndui ni atia, warora uguo kauga Ngai tuigwire tha, ukauga ukajohera mehia maria mothe tondu ndwamenya rucio kungihana atia. Ni muthenya wa gucokia ngatho na tuguthie na district citu ciothe. Elders ni nyumo kuoya iheo ici, muka muoya iheo mukiaragia uria twauga horo, kauga ngatho tucoke tuhoerwo ni muchungaji witu ni agukorwo oka. District ire kwambiriria kanisani Shalom and Bahati district. Kanisani niwe ukwambiriria oka, rugama hau oya kiondo, andu aku moke maririe ciugo njega macoke marugame mwena uyu. Kanisani ukai Shalom nio mekufuata, Bahati nio namba 3. Kanisani nao mwikale haha haha uguo. Tunaombea na mchungaji wetu. Leo ni siku ya kutoa shukrani. Leo ni siku ya kutoa shukrani. Praise and worship. Nyimbo ni iria cia gucokia ngatho, nyimbo ni iria cia gucokia ngatho ukirai. Nyimbo ni iria cia gucokia ngatho. Elda wanyu akamwira ciugo, alafu ni tugucoka tuhoero. Gucokia ngatho, gucokia ngatho. Kidogo, kado kidogo. Next. Sharon. Nyonete tugi wa magegania, uria Mwathani tugite naguo, ni ajiraga kaiki jetagirire, ni ari tugaga na kananima, kiria Mwathani etete coke ngatho, akiri tare na kiono jetereire.
rĩu nĩo nĩ moke. Bahati nĩ moke. Kidogo. Thogai ũguo. Kanisani thogai fiu. Kanisani thogai ũguo. Hau ũguo kanisani. Bahati nĩ wacio. You go ahead. District, Sharon District. Neroda ao meho na indo iria cia mukiro na ngatho riu mchungaji ni mahoya. Tuhoe. Mwathani tondu tha ciaku ni nyingi iguru ritu. Watuhe mweke wa gutura, watuhe mweke wa kuramata indo iria ututugite nacio. Turacokia ngatho cia mwanya tondu tikwagirira no ni kwenda gwaku iguru ritu. Na riu Mwathani twaria kirathi muthini wa maira maria marutagwo ni andu aitu. Biashara-inĩ ciao ona mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo ũndũ wothe mekaga ũrogacĩra marokinyanĩra marogĩa na ũingĩ wa maũndũ mothe na tondũ wĩ Ngai hĩndĩ ciothe ũmatongorie na ũmatongie ngoro na meciria matũre makwendete na makũmenyete tondũ nĩ ũndũ wa gũkũmenya nĩguo andũ meheanaga kũrĩ we tondũ mamenyaga atĩ indo ciothe nao ene nĩ yaku na makamenya atĩ ũhotani wothe umaga na igũrũ kũrĩ we. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, marona wega waku na ũtugi waku na tondu tuheaga nigetha tucokie ngatho na tuge na tugukumie kiheo giki Mwathani ni twakiamukira na ngatho ni ukumio waku ni uhotani waku kimeka wega ni twaguthaitha aria arwaru mahonie aria maragera mahinda maritu ona ma finances Mwathani mahotanire fedha na dhahabu ni ciaku na tuokoa gukwira ati ni utwikite wega ni umahonoketie maundu-ini maingi ona riu Mwathani twaria abundance uingi na uingihu wa maundu mothe nigetha ngoro ciao igĩe na thayo ngoro ciao igĩe na gukwirigirira na nigetha thamaki-inĩ uyu mature thiini waguo magegagio ni maundu maguo tondu Ngai wa hindi ciothe kimeke wega ni twaguthaitha na ni undu wa Kristo unokia ngoro citu. Amen. Barikiweni sana. Ndege mchungaji murathimo muno district citu ithatu Ngai amwike wega. Icio ingi turafuata district ingi ithatu Halisi, Thawabu, Central. Halisi, oka. Kayo Davito. Thawabu, eo Davito weharirie. Central, eo Davito weharirie. Turathio mwemwe. Now it is Halisi. Tuthi na mbere. Wengine nyoka bigathe ndaine
kurathime ni muthenya wa gucokia ngatho we rora uria wikirwo ni mwathani rora haria mwathani akurutite rora haria mwathani agukinyitie rora haria rucio rorete ni tondu no mwathani witu tororete atuteithie uteithio witu ndukuma kwi mundu ungi uteithio witu ukuma kwi Ngai Mchungaji thengio ndaitu ni moya na ngatho riu nashike mchungaji atunegererie kirathimo na mahoya tuhoe etithero gutiri undu tungikotari hamwe na ithui ona hatiri handu tungihota gwitwara utatutwarite ikio turaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku mwathani maira marutaga marogia na umithio marogia na wega waguo magigutungatira na njia cia mwanya na makiria tukaria viva yaku makiumagara na magicoka makona hotani waku magitagire njira-ini magitagire maundu-ini mothe nigetha umatongie na wendo waku tondu wendo waku ni wa hindi ciothe na nduthiraga nikio turaria uhotani iguru ya miturire yao mwathani maundu mothe mekaga marogacira marokinyanira nigetha maugage niwe wikite ni uhotani waku na tondu iguru na thine ciaku na ni uwe ngoro ciao ni ihukiirwo kuri we mwathani twaguthaitha uria matanyite gwika uria mahoete kuma kuri we reke mweri utuke wa kirathimo mweri wa utugi mweri wa magegania maku nigetha magoka ha gucokia ngatho na kuga ni wikite matongore twaguthaitha reke matikae kwaga no mahotithie na tha ciaku maundu-ini mothe cine ciana ciaku thiini wa witikio ke mature mauburaga uhotani waku na wega waku rotathiraga na ni kuma riu nginya tene ona tene amen. Very good. No tuthiete wega Mwangaza Comorox Busara Mwangaza Comorox Busara niki githukira mwathani ni undu wa wega uria wothe anjikite Peterson niki githukira mwathani ni undu wa wega uria mwathani anjikite no kwegwe kombe kio no kio thathaia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega Mwangaza niki ungihe mwathani ni uria gwikite wega Mwangaza ukai na iheo cianyu mbere ya Ngai ukai na iheo cianyu mbere ya Ngai okorwo ni mugucirite ta family ukai na iheo cianyu Comorox ukai kwero Davido jogona Comorox ukai kwero Davido jogona Comorox ukai muke mukiraga mwathani ni ndirenda maundu mega kumania na hau mweri wetano wetandatu wa mugwanja mwathani witu akorwe mwena witu tugire mweri wena it means they know spiritually meaning you get a support na prosperity utoga na support Hey, good night,
Busara now. Busara now. Davito Martin. Oka my brother. Busara now. Okay. Amukira ngatho citu mwathani we hingukirwo ni ngoro citu na mecira maitu mothe makamenyekaga niwe niwe tutugaga no tugi waku no amagegania niguo tuheaga njira na ugatuonia kirathimo giaku turaririkana ndungata ici mwathani mokite mbere yaku kigo-ini giki githeru mwathani theria ngoro ciao na meciria mature mari andu aku kuna na mature mari maciaro mothamaki waku tondu thamaki waku nduthiraga uthamaki waku ni wa uingi uthamaki waku ni wa utugi kimatuge no tugi uyu nigetha mature magocithagia ritwa riaku maundu-ini mothe aria mari hatikaini mwathani mahature aria mari ugwati-ini mwathani maninire ugwati aria me in the doubts mwathani monekere na njira cia mwanya mahe kirigiro aria matari nakio na nigetha riria tugugutungatira na gikeno tukimenyaga ati uthamaki uyu ni wa gutura maturi wendo-ini waku maturi-ini thaini ciaku na makiheana na indo iria mahete mwathani rathima maira mao rathima undu ramekaga wao muthenya marona utugi waku marona kirathimo kiu kiria gitathiraga nigetha mature mari andu aku kuna na yature we Ngai wao managirire utugi waku mahinda mothe na ni kuma riu nginya ona tene amen amukirai wega wake asanteni Very well, nituthiete wega muno nituthiete wega Tumaini Greenfield Savannah Tumaini Greenfield Savannah Wa madena
kwĩ elder witũ elder Njũgũna. Savana, karibuni. Na mwagoka mwagĩrĩirwo nĩ mahinda Ngai amuonekanĩire na irathimo cianyu ciothe. Mwatĩa kĩgongona gĩkĩ wathani aromuonekanĩra na njĩra cianyu ciothe. Go ahead. Ciamũkĩrwo na ngatho rĩu indo ici nĩane mbere ya Ngai na mahoya. Kei tũhoe. Mwathani tuoka na ngatho cio iria ngoro-inĩ citũ atĩ we nĩwe tũkinyĩtie hau tũkinyĩte no tũhete kĩu twĩ nakĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega na ũtugi waku ũkorwo wĩ igũrũ ritũ. Twaririkana endwa aitũ Mwathani mawĩra-inĩ mao na mũndũ mothe mekaga mao mũthenya marogacĩrithio nĩ wega waku na tondũ favor yaku nĩ ũhotani, favor yaku nĩ ũtonga, nĩguo tũraria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Marahũre arĩa makomete mahe ũtugi waku arĩa mabataire tondũ Ngai wa hĩndĩ ciothe twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao na mĩtũrĩre yao. Mawĩra mao marogacĩrithio nĩ kĩrathimo gĩaku, marokinyanĩra tondũ makinyanĩra nĩ wĩra waku ũrakinyanĩra. Monekere na njĩra ya mwanya arĩa marwarĩte mahonie, arĩa mena mathĩna maritũ ma meciria monie wega waku tondũ we nĩwe njĩra nĩ ũhoro wa ma na nĩwe muoyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao makiumagara na magĩcoka ĩkĩmonage ũhotani ũcio tondũ nĩ ũhotani ũtathiraga, matũrie naguo na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you mchungaji. Thank you. Upendo Muthaiga Kibagale. Upendo and Kibagale. Emmanuel,
thengio muno Upendo Kivagare na Muthaiga ageni aria mangikorwo matano na handu ha gukira ukai ihinda riri tuheo kirathimo ithuothe indo ici hoero na tuheo kirathimo riu tuinuke tukari ageni aitu aria matanoka ni moke riu okorwo hene mugeni utanoka mbere kana tanaigua handu kama we ni mugeni hujasikia mahali ya kujia kuja sasa naona moja pale anakuja kuja kama we ni mugeni kuja upande huu unataka kujua unakaa wapi tumekuona huyo mwingine kuja hapa kuja hivi lakini wewe sio mgeni asanteni sana wote Taiga Baba ni wega Wadire Mungu zaidi Otukona Muthenya Taiga Baba ni wega Taiga Baba ni wega Wadire Mungu zaidi Otukona Muthenya nenda kuheana family ino their families aya meguthie district ya Mwangaza ya Elder Moses na mwanake uria district ya Mwangaza ya Elder Moses maikaraga mwena uria district cia nyuni Mwangaza Elder Moses no uyu acia munengere guoko kurio ni guoko kwa kirathimo inyui muri atatu uguo uka hivyo hawa wote ni wako na Mungu ambariki sana mchungaji kuja murathimo ni Ngai amweke wega mugena wiki horeru ina maundu mega muno nito twina security ni kari muno andu aguthie barabara mutikamake ni tumugiteire aria mathiga na ngari cia forward muronire tukiaria na tukaria na nene itu gatwikite ithuĩ tũrakua andũ tukamatwara kũrĩa kũru ngũciria no muonire tũĩ kwaria no twaririe handũ na no tũgũthiĩ na mbere kũmũ protect thigari citũ nacioka barabara-inĩ tũtiramahutia nĩ tũramagitĩra ti mahũre andũ nĩguo andũ mahote gũkuo wega na makinyio mũkĩre tene mũthiĩ wĩra twĩ bara thaa 11 tumenyete no nginya mũthiĩ wĩra na no nginya hwaĩ-inĩ tũramũrũgamire na tũgoka na ngari cia borithi nĩguo mũinũke wega you are safe you are safe you are safe blessed day. Haya, sawa. Wacha tuombe. Tucokie ngatho. Mwathani tutire na ciugo njiganu cia gukwira uria twikite wega. Ugatumenyerera, ugatugitira na ugatuikaria na ningĩ ugatuhe mwekio wa gukugoca na gukumia rĩtwa rĩaku. Makiria maundu mothe ugatutuga na mitugire mĩingĩ, ugatuhe mawĩra ma kũruta, ugatuhe wĩra wa ugatuhe mieke ya biashara, ugatuhe mieke mĩingĩ ya gutuma tugacire. Twaria uhotani na kirathimo tugicokia ngatho itari githimi kuga nuwo twikite uguo hau tukinyite ni kirathimo giaku ona hau turi ni wega waku turaiga ni Ebeneza tukaria kirathimo iguru ria aria othe megikaro giki mwathani na makiria ndungata ciaku amokitera indo cio ni getha monanie ati uu niguo wikite utugi waku uri utathiraga twaria uhotani iguru riao ni getha maira-ini mao mathi makigacagira na magikinyanagira na makiria kumatongia ngoro na meciria nigetha mature makumenyete na makwende tondu merutira kuri we maundu macio mangi ni megwikika nikio turahoya gukoroho gwaku ngoro-ini ciao gukoroho gwaku mibango-ini yao gukoroho gwaku micii kwao na makirera na magithomithia ona magika maundu mothe mwathani gukoroho gwaku ni uhotani ni gikeno ni kirathimo kimekage wega ni twaguthaitha makiumagara na magicoka ugitiri waku thayo waku niguo turaria iguru ria miturire yao aria me hatikaine mwathani mahature aria me macira-ini matiganite mwathani marute macira-ini macio heana kihoto kia maundu mothe tondu we niwe Ngai wiga we muthamaki wa kihoto na muthamaki wa thayo twaria thayo ura miturire yao twaria kihoto kia maundu mothe tuhotanire ithuothe ni twaguthaitha na nigetha uhotani waku tuture tuganaga mahinda mothe ni kuma riu nginya tene ona tene amen asanteni sana.
muchungaji ni undu wa ihinda riu twakorwo twina rio ihinda-inĩ rĩrĩ ucio twakinya mwisho wa gĩthomo gitu gwĩta muchungaji na nigetha atuhe kĩrathimo. Tusimame wote ili tuweze kupokea baraka zake Mungu, tuende nazo na pia idumu yetu. Ni wega Mwathani, we wathanaga utuku na muthenya na maundu mothe ni maku. Gutiri undu tungihota gwika riria utari hamwe na ithuĩ. Niwe watuheaga mĩoyo, niwe watumenyagĩrĩra, niwe watutũragia mahinda mothe ma mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ningĩ we niwe twĩhokete gũtũninĩra nduma ya kĩeha, gũtũninĩra nduma ya wagi, gũtũninĩra nduma ciothe, tukundũrĩre makundo maitũ mothe marĩa makundĩkĩte, na nĩgetha tũhote kũrũngana na kũrũgama wega tukĩmenyaga we hamwe na ithuĩ tũrĩ ahotani. Mweri ũyũ wĩ mbere twaiga guoko-inĩ gwaku, reke ũtuĩke mweri wa kĩrathimo, mweri wa ũingĩ, mweri wa ũtana waku. Tuhotanĩre twagũthaitha maũndũ marĩa o mũndũ atanyĩte mweri-inĩ ũyũ, twaria prophecy ĩyo ĩkĩhinga. Toguo waugire nĩ ũgũka na ũgĩũka, ona rĩu Mwathani ũka maũndũ-inĩ ma andũ aku arĩa magũtanyĩte na njĩra itiganĩte. Mwathani macokerio mahoya mao, reke moke gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa kũngĩ kuga atĩ we nĩwe wĩkĩte ũguo. Wĩ Ngai wa hĩndĩ mothe, tũtungatĩre nĩ twagũthaitha. Na rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya ũkorwo tariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mahinda mothe mũtũũre ũmenyete Ngai ona mũmwendete, na mũno makĩria Jesu Kristo ũcio warehirwo gũkũ thĩ nĩgetha tũgĩe na kĩrathimo, tũgĩe na gĩkeno, tũgĩe na ũhotani, na tũgĩe na gĩkeno kĩa ma. Nakĩo kĩrathimo kĩu gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru nĩkĩo tũrahoya gũtũrania hamwe na mĩciĩ itũ, gĩtũranie na mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya na ũreri-inĩ witũ, na maũndũ mothe twĩkaga marogacĩrithio nĩ kĩrathimo kĩu, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Ngũmũtongoragiria tĩtagwo Gladys Wanjikũ wa Mwai, ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Kanisa-inĩ district tũraririkanio thaa 10:30 tũkucemanie gũkũ. Ngai wa Mwai amũrathime na mwĩke wega praise and worship.